Kaguhe kanya utugeithie ndutwire watinda atia nigo twambiririe hau. Thank you muno Nugari. Geithie mwiroreri muno hwaini wa umuthi na ndimwire ati ni ndimunyitete ugeni thiini wa tabarira eno na nigetha Ngai aturathime na Ngai atwaririe na Ngai atuteithie gutuhe anja ya maundu maria tungikorwo tukigerera mangi magaturituhira muno mangi tukona ta matangihoteka mangi tukona ni maturehera thina nginya thiini wa health citu no niguga atiriri Nugari Ngai gutiri undu atigite na thutha thiini wa kirikaniro giake githeru maundu mothe Ngai ni atuteithĩtie namo na uria tubataraga gwikari no ku understand no kunyita kaundu tu kangituma uteithike ihinda riu uhote gutwikania uhote kumira no uhote guthie wina thayo na wi mugima na koguo hwaini wa umuthi tugukorwo tukiaria uhoro wa overcoming stubborn challenges. Macio ni maundu riri maria ringi mundu akoragwo akimageria no ugakora maundu macio ni makugetete hinya maundu macio ni makuremete maundu macio tugaga ni maguikarire fiu and njira iria kana means iria ungikorwo cigikorwo cia available hariwe kana iria ungikorwo ugicimenya ugaciikira no ugakora bado undu uyu ndurathie tugaga atiriri thiini wa muturire ri ni kuri irema na kirima ni kindu gikoragwo ki immovable yani ti kindu ati kingihera oro uguo no thiini wa Maandiko Bible ni twirite atiriri ati tungikagia na kawitikio kanini ri hiyo na kanini kaigana seed ya mustard kawitikio kau ri ni tukariria kirima na kirima kiu ri ni gigatuigua na ni gigathenga na tungikagira nginya kigwe irima-ini ri I mean iria-ini ri kirima kiu ni gigatia koguo kwi language yaragirio irima na irima nicio twitaga stubborn challenges kana mathina macio maritu muno maundu urarora ukona atiri undu tita ukandiga tita ukehera undu ni ta gutura naguo no ni gwenda kwira mwiroreri atiriri Ngai ena anja ya maundu mothe maria tungikorwo tukigerera na gutiri undu Ngai atigite na thutha na hwaini wa umuthi kwi handu Ngai egutwambararia na kwikiro Ngai egututwara na he handu tugukinya tunete maundu macio makoretwo matugetete hinya na mamwe magatuhota na tukaigua ruo na tukarira na tukagirika na tugathinika megukorwo me thutha witu thiini wa ritwa ria Mwathani. Amen. Ni ngatho muno ni undu wa kuga uguo na mwiroreri witu ngukwira wire muratongi atwirorere nigetha tuigue tutege matu nigetha tuthome maingi twambiririe mundu tondu tungiririkana 20 hindi ya covid kwi andu mateire mbeca nyingi muno kwi andu mateire mawira kwi andu mateire micii yao kwi andu mateire maundu manene ona angi magikua na angi magikua na angi makianjia kurwara na magikwirwo na angi ona makianjia kurwara kuma hindi iyo tungiambiriria uhoro wa aya mate tondu kwi mundu witikite atiriri aga wira ndari bata ni uguo ni muthiru aremwo ni kurihira ciana thukuru aremwo ni kuhe ciana ciake irio aremwo ni gukorwo na nyumba ati maundu maria ma nyumba ni maranaga ni undu wa muthuri ucio akaigua ti muthuriki tondu ndarahota kuhura kana kukava biro icio twambiririe hau andu aria matwikire ati kinguki kia covid kwi andu matari mari cover reke tumaririe riu andu acio ri Nugari ri mokete makakorwo macemanitie na kindu kingi gitagwo economic hardship riu muturire ugathie ta mbere na mbere ta na kurituha makiria mundu akarora tari riri uria tugaga kuma hari frying pan to the fire no riri tutikinyete mwisho twina kirigiriro tondu Ngai ni atuheaga ni atuheaga opportunity kana agatuhe time na tugaga atiriri Nugari kwi maundu matatu very important kindu kia mbere ri kiria Ngai aheaga mundu nigetha kuonia bado purpose yaku ni valid na ni alive ni kindu gitagwo life muoyo Ngai agakuhe muoyo tu kindu gia keri Ngai aheaga mundu ri ni time it is time koguo kindu kia mbere Ngai agakuhe life wendo akwire ona thutha ucio nduri among aria makuite nduri among
aria merutete muoyo you are still alive na kwiragwa we muoyo rucio no rwega okay ndungi wa gatatu njugi atiriri kindu kingi Ngai aheaga mundu nigetha ahote guthie na mbere ni ku understanding ya seasons gutaukwo ni seasons cia life riu tuge atiriri tungikinya handu ta hau uguo ri kwi maundu turoraga deeply kana tukamarora no rikiru makiria tukona atiriri angikorwo Ngai ni akuhete opportunity Ngai ni akuhete time we muoyo muthenya wa umuthi na ni urathikiriria tabarira eno ni kuga atiriri maundu maria mangikorwo makuohete meciria maku na muturire waku na maundu na mikire yaku ya maundu ukona tekinyete mwisho Ngai ni akuhingura murango ucio njoke ngwete undu ngi wa mwisho nigetha turore maandiko maratu guide gwika atia kindu kiria gitumaga mundu athinike muno no Ngarire ti maundu maria magoka rucio ni maundu maria me thutha witu gutiri mundu ukeita ati tondu ni arikie campus umuthi ni uma university umuthi ati rucio ni akagabira mundu anagaga na mundu aninagwo na mundu agiaga na stress thiini wa muturire ni tondu wa maundu maria me behind maria utangihota gucenjia maria me thutha waku maundu maria mahitukite nimo mundu acokaga haria thutha ukambiriria kumaanalyze ukauga aca ni applyite wira kundu fulani aca ni ndahikite kundu fulani ni hurite biashara ithatu ikiguaga ni ngeretie guthie Qatar na ngageria gwika maundu mangi na ona ndirona muturire wakwa ta wina value ni ndirona riu haria nginyite ri ni haria hetagwo my end kana mwisho wa maundu na mwisho wa gwiciria ndiri undu ngihota gwika no mundu akinyaga handu ta hau uguo ni tondu wa gukorwo ni woya you are past wa mirehe umuthi failures cia mwaka wa 2022 2021 2020 wacirehe umuthi na ngegura mutungatiri kwe mundu ona miaka 20 eyo aririkanaga undu ekirwo na hau thutha na maundu macio nimo matumaga ringi nginya mundu akeita akegera ngero kana akona ringi life ndiri na meaning agakinya handu akona muturire nduri na bata no riri ni tugaga atiriri as long as mundu Ngai ni akuhete life na agakuhe time na agakuhe ihinda na Ngai agakuhe opportunity bado kwina hope purpose yaku ri bado ni valid na ni njega na maandiko magatwira atiriri tareke ngwire kaundu kamwe itondu hakiri approach mundu agigikira thiini wa muturire no kuri ati barriers kana maundu maria makoretwo mekiri mahari weri ni marakuherera na ni marakuhe space yaku ya kuhota ku navigate maundu ma life no hota guthie na mbere thiini wa Mariko 11 kuma muhari wa 22 ri itothome Bible ikauga atiriri nake Jesu akimera atiri itikiai Ngai koguo Jesu kwaria gwake ri ni advice arahe andu otoguo muthi kwina mundu utwiroreire na kindu kiria arabatara ri no ka advice kanini kenjuge atiriri no Ngari mundu ndabataraga information nene nigetha atuike wa guturikania undu uria muritu aragerera abataraga o kaundu kamwe tu na haha Jesu akiuga atiriri itikiai Ngai koguo Ngai uria kuhete opportunity onakorwo wi murwaru wi muoyo onakorwo nduri na wira Ngai ni akuhete time onakorwo nduri na biashara Ngai ni akuhete time onakorwo ndurahota kumiti bills ciaku Ngai ni akuhete time ndenda kuga atiriri itikiai Ngai itikia Ngai na githungu yugaga atiriri believe in God just believe na hindiria Jesu athire kuriukia Lazaro ri arora nduria mathinikite na uria maririte ri itondu ni marakiona mundu uyu ni akinya mwisho tiwe wa mbere kuona akinyite hau no tutire tuona mundu umite kaburi-ini agacoka o moi mwisho wa undu uyu ni haria kaburi-ini
mundu ni akinya mwisho wake tutire na kirigiriro ringi ati nitugaikarania nake Jesu amarora ri amerire atiriri itikiai tu gwitikia tu gwitikia ni ki ni kugia na kirigiriro hari undu uiguite kana hari undu uramenya ati rucio rwaku no rukorwo ri rwega gukira umuthi gwitikia tukaga atiriri ni njira iria Ngai na mundu manyitanaga kana ni tuge atiriri ni bridge iria inyitithanagia God and man nikio ramwira atiriri itikiai tu kogwa ramwira connect na hinya munene gugukira connect na Ngai uria ungihota gwika the impossibles ituike possible connect no ndu uria ungituma ugie na breakthrough yani connect no ndu uria ungituma handu haria hatari na muoyo no ngarire hagie na muoyo uguo niguo Jesu arageria kumera arageria atiriri uyu murona ri kana maundu macio muragerera ri he no ndu mungika kana he no ndu ungihanika undu uyu tuike wa kugaruruka no ndu uyu tuike wa gucenjia na niki ni gwitikia na ndarauga atiriri witikie just anything arauga itikia Ngai koguo hindi ria twarehe bisha ya Ngai hari every any equation ni kuga atiriri already solution thiini wa Ngai niguo etiguo koguo muthikiriria ndenda gukwira atiriri undu wa mbere angikorwo Ngai ni akuhete ihinda na ugatuika wa kunyitanira na ithui mitambo-ini hwaini wa umuthi kindu kia mbere gukwira itikia Ngai rimwe ni twagaga gwitikia Ngai tukambiriria gwetha thina witu waumire ku tukambiriria kurora no wokire no waurehire tukambiriria gwetha riri no turogete no thiete kwi muganga kwanja kiu nikio muno no wona no na wiru na ithui tukanjiriria riri handu ha gwetha kihonia kia maundu maria twina kio ri tukambiriria bara ya ithui gwa ithui na hindi aturahurana ithui kwa ithui ri tutigiaga na anja rimwe ni tugaga atiriri uhoro wa gwitikia ri Bible yugaga witikie nekauga wetikia ri hau mbere ri ngumwira nama ati mundu o wothe ti ati ni specific people ti ati ni specific community kana ti andu a handu fulani Bible irauga mundu o wothe uguo ni kuga nie nawe na mwiroreri twi included twi hau hari ki mundu o wothe koguo either we haria the few uraigua ati ona ndungihota gukiria mutwe Ngai ni ariti horo waku either we gatagati-ini andu aria tugaga ni average Ngai ni araria horo waku either we haria iguru no hena maundu uraigua few ni makugiririreirie gukinyaniria kioneki kana kiroto giaku bado Ngai ni araria iguru ria tondu arauga mundu o wothe eki atia mundu o wothe ungira kirima giki atiri riu ni kwariria turenda kwaria uhoro wa thina ucio Bible irauga atiriri ungira kirima giki rimwe ni makania ni kiriku niguo gutira makania kana kia finances kana ni kia family kana ni ciana irugite hakiri kana ni ciana ithukite kana ni maundu mangi mahapenete thiini wa muturire waku kana ni economy kana ni maundu makurituhire muno to ndira understand turaria na aciari thaa ici mena ciana campus matina thoma ta mungima na ni arihite kiria na ni hite fithi turaria horo wa mundu ungi thaa ici ringi ateire wira miaka 3 mithiru akoretwo aking'ang'ana na gutwara certificate application CV kila mahali no ringi angi magitahwo ringi ona ndari arona nginya riri gotheri kamweneni ndari arona kamweneni gutire kindu arona no nduma theri but kiugo kia Ngai gikoragwo kiri utheri hari mundu wothe ugitikagia na guguo ndenda kuga atiriri rimwe ni twaragia horo wa challenges iria twina cio tugacia uhoro wa challenges iria twina cio tugaciaririra na tukauga uria cituhinyiriirie na uria tuthinikite na uria tugite ruo na uria turirire na uria tutari no teithio no riri Bible ndirauga twarie uhoro ucio irauga waririe kirima kiu koguo mundu agia na faith ri faith yaragiria irema niguo faith neo language kana irema ciguaga kindu gitagwo witikio kindu gitagwo faith na riu ri no nyende tume hari kwaragia uhoro wa irema twambiririe kwariria irema icio na Bible iratwira atiriri
ũngĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ kũrũka wĩikie iria-inĩ na akorwo atarĩ na nganja ngoro-inĩ yake na akorwo etĩkĩtie atĩ ũguo ekuga nĩ ũkũhinga no ekĩrwo ũndũ ũcio. Koguo Bible ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩka ũndũ ucio no hena application Ngai aratũhe he kaũndũ Ngai aratũnengera agatwĩra atĩrĩrĩ anja ya maũndũ marĩa wĩnamo rĩ ihithĩtwo haha we ĩtĩkia tu warĩkia gwĩtĩkia rĩ aria ti gwĩtĩkia no kire urute uge na kanua. Exactly. Yes. Tondũ Bible nĩ yugĩte atĩrĩrĩ the power of life and death ikoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria rĩ aragia power ya kĩrĩa anyitanĩte nakĩo. Ndĩrauga atĩrĩrĩ faith ya tũnyitithania na Ngai rĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria kwaria rĩ twaragia ũrĩa Ngai angĩaria na koguo nĩ tũĩ Ngai anathondeka njĩra iria-inĩ nĩ tũĩ Ngai anarũa mbara iria twanathoma na twĩna evidence yacio na ndarĩ ahotwo. Nĩ tũĩ Ngai anariũkia andũ na akariũkia situations na gũkagĩa na hope. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩria kwaria rĩ wambagia kwaria not on your behalf waragia on behalf ya kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Na rĩu ũngĩkorwo mũndũ nĩ etĩkĩtie Ngai tondũ Bible yatwĩra ĩtĩkia Ngai hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kwaria rĩ ndikwaria ta Beni ngwaria ta ũrĩa Ngai angĩaria. Koguo no ngari rĩ ngũkorwo ndũgamithĩtie kana nginyangithĩtie magũrũ makwa position-inĩ ya Ngai na hinya na wathani. Na Bible nĩ twĩraga atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũthamaki rĩ nĩ watho nĩ Ecclesiastes 8 gwĩciria nĩ mũhari wa 3 yugaga atĩrĩrĩ the word of a king is a law kana authority kana power kana kiugo kĩa mũthamaki rĩ nĩ hinya. Na rĩu tukioya kiugo ta gĩkĩ ũguo tukerwo we ĩtĩkia tu koguo ũrerwo wĩtĩkie hinya you believe in that power harĩ Ngai ucio wĩhokete rĩ hinya ũrĩa enaguo rĩ we wĩhoke hinya ũcio. Koguo aratwĩra atĩrĩrĩ uma harĩa we ũrĩ ũingĩre harĩ kiwango kĩa ũrĩa we ũtarĩ ũrĩa Ngai arĩ wambie ku function at that level. Koguo faith ĩtũrutaga kuma ordinary people igatutwara elevate tukanjia gwĩka ũrĩa Ngai angĩka tukanjia kũgĩa na language ta ya Ngai. Na language ya Ngai harĩ kĩrĩma nĩkĩ kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩthenge na no gĩgũthenga. Kĩrĩma gĩkĩ rĩ nĩ kĩng'ũke gĩthiĩ nginya iria-inĩ. Bible irauga atĩrĩrĩ faith ĩyo rĩ nĩyo ĩkeheria kĩrĩma kĩu wakĩra gĩthenge rĩ no gĩkehera wakĩra kiume harĩa kĩrĩ rĩ no gĩkauma. Na koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩ kũmenya atĩrĩrĩ hinya witũ wĩ kũnũ Ngari hinya witũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere rĩ rĩu haha tũrĩ nĩ tũkinyĩte mũico. Lazaro witũ ekaburi-inĩ nĩ atĩa tũrabatara gwĩka ĩtigũthikĩrĩria tu Jesu arauga atĩa tondũ kiugo kĩa mũthamaki rĩ nĩ watho kiugo kĩa mũthamaki rĩ nĩ hinya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakiaria rĩ situation iria tũrarĩria rĩ ti ithuĩ ciguaga mwene kiugo kĩu twaria na igatĩĩa kiugo kĩu na tũkahota gũthiĩ na mbere. Mwathani arokumia. Amen. Nĩ ngatho mũno na nĩ ngwĩhoka atĩ mwĩroreri witũ nĩ atuĩka wa kũmĩrĩria atĩ gũtiramakania kĩrĩa ũragerera gũtiramakania tondũ twaigua o ũguo twaigua kwĩna irathi kwĩ ũracaria mwana kwĩna kĩ ũrahoya mũthuri kwĩna kĩ ũrenda gũtiga mũthuri arahoya ũrĩa Ngai ekũmũhe hinya aume mũciĩ ũcio kwĩ angĩ nake marahoya wĩra kwĩ angĩ marahoya school fees maũndũ nĩ maingĩ kwĩ andũ mahingĩirwo nyũmba matarĩ na gwa gũthiĩ tugakwĩra mũthenya hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ ũgĩe na kũũmĩrĩria na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ kana wĩ mũrwaru wĩ hau Ngai arĩ ona mũbango mwega igũrũ rĩaku. Thengio mũno mũtungatĩri. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tũthiĩ rĩu kwĩ arĩa angĩ nao ona gũtuĩka twaiga kiugo kĩa Ngai kĩna maũndũ mothe frustrations tondũ hĩndĩ ya mũndũ aga wĩra kana kĩhiko gĩtarĩ na gĩkeno kana mũciĩ hihi ũtarĩ na mwana na nĩ ũrenda mwana kana mũciĩ wĩna ngũĩ nĩ gũkoragwo na mang'ũrĩ maingĩ mũno
thengia wa gukora no menye turariria andu matiganite yes Kenya ni kuri na watho wa dini koguo to accommodate andu othe na ni njui ati uguo wamera ati Ngai thutha wa gwitikia gutiri undu utangigaruruka no kwi andu hiyo na metikitie muhunjia ũngĩ waigaga atiriri uthiaga ugaturia maru ukera Ngai ni nda surrender maundu mothe no ukiuma hau etaru irio ikuma ku na ni watharenda hau so ukagia na witikio utari muigananu kana utari mukinyaniru fiu andu acio momiririe mundu wanageria ringi akagwa mundu wanageria kuhoya na kwihinga gukarema niguo mundu kinyete handu riu on the verge of giving up tukumwira atia tukumwira atiriri muhari wa 24 Bible ikatwira atiriri Mark yo twathoma muhari wa 22 23 yes turathoma 24 okay ikauga atiriri tondu ucio ngumwira atiriri undu o wothe ri muriuragia mukihoya itikagiai ati ni murikitie kuheo na ni murigiaga naguo he maundu meri thiini wa scripture no kindu kia mbere ri irauga uhoro wa gwitikia na kindu gia keri irauga uhoro wa kugia tondu frustration iyo ri yoka ni tondu wa ki ni tondu wa kwaga yoka ni tondu wa riri biashara yakwa ri hurite maita matatu na ndira succeed ndira excel biashara eno ni ndimihoeire biashara eno ni ndihingeire biashara eno ni njikirite investment nene ni njikirite effort yakwa yothe hari biashara iyo twamba tuga atiriri faith ni ku elevataga mundu irutaga mundu kuma kuri a common person igagutwara level ya ku function uria Ngai functionaga riu naho haha irauga atiriri na riu hindio twi hau at that level now Ngai akauga atiriri kiria giothe tungikahoya undu o wothe twitikie you believe ni ukagia na undu ucio koguo tutiambaga kunyita kindu twambaga gukiamukira in a spiritual manner heane ka illustration nyonaga andu aria mekaga high jump na andu aria marugaga marima ma long jump metago iria cia skip and jump mbere ya mundu ucio ambiriirie ihenya ri ambaga gwika uguo agacoka ageka uguo agacoka karora ka distance ona ndo mateng'eraga 100 those races ambaga gwikara uguo karora kona ni handirathi agaka uguo kaundu kau akoragwo agika atiriri agika program hakiri-ini ciake agikira ka distance kau hakiri-ini ciake koguo mbere ya mbitie guteng'era ri already akoragwo onete the end of it nyiterero hau mutungatiri reke twithie bureki ni thaa 11 riu na ndagika 24 uratwirorera kuhitukira Kameme TV twi hamwe na Reverend Benny Muriithi wa kuma CFF Utawala na nigwehoka ati ni uromiririo na nigwehoka kuma muthenya wa umuthi ni ugutwika wa kugarurira ni njete Ndungari wa Muchai ndagika nini tucokererie Kameme TV. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. God is a God of a second chance. Ngai ne Ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire Ngai ne Ngai tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Na Ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
we wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Hey, family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm going to be live on stage alongside Luciano, the Messenger, November 22nd, mark the date, ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be, courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths pan the scene, tell them not to lose, open like no you see, get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Aterere developer hihi ni wikite mathabu giaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetweri haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio ko install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau hau. Niĩ njĩtagwo Nũngari wa Mũcai, hũra twĩrorera kũhĩtũkĩra Kameme TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũthenya ũrĩa tũraria ũhoro wa kuongerera wĩtĩkio. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno maragera moritũ ma frustrations cia kwaga wĩra, cia gũtunywo mĩciĩ ngari, ũkaigua mũndũ nĩ auctionirwo, ukaigua kwina ndigano, ukaigua kwina ikuo, kwina maundu maingi moritũ marĩa tũragerera twita a Kenya. No nĩ tũkwenda gũkũmwĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na tũkwĩre atĩ kũrĩ ona mwĩhoko. Twĩ hamwe na mũtungatĩri Reverend Benny Mũrĩithi na nĩ twaria gĩcunjĩ kĩa mbere atĩ kĩndũ kĩa mbere maundu maria uragerera ugie na wĩtĩkio atĩ no gũkwagĩra. Ona angĩkorwo wĩ hau ũrĩrĩ na nĩ ũraigua mwĩrĩ ruo, ĩtĩkia Ngai atĩ no ũkuma ũrĩrĩ ũcio na Ngai nĩ egũtuĩka wa gũkũhonia. Tũgĩthiĩ mbũrĩki mũtungatĩri-rĩ, nĩ twaria ũhoro wa frustrations iria andũ menacio. Ona gũkũ Nairobi wathiĩ taũni-inĩ andũ marĩ ona mang'ũrĩ, you know, nĩ ta a time bomb. Andũ ũramũhutia ũguo ready gũkũhũra na ti kwenda. Nĩ moritũ marĩa tũkoretwo na mũbũrũri na mĩciĩ ĩkaritũha, maũndũ maingĩ mũno tũrona matarĩ mega. Tũrore ngoro cia andũ ũrĩa tũkũhota gũcithaitĩra, ũrĩa tũkũhota kũmomĩrĩria atĩ mũndũ ũcio ona angĩkorwo okire Nairobi agĩtĩkagia atĩ nĩ ekuona wĩra na ndanona, akagĩa na mwĩhoko wa rũciũ atĩ rũciũ no one wĩra na ahote kũrĩha mbirũ ciake. Kũrĩ na mũciari wĩ hau mwana wake nĩ mũrwaru, ndarĩ na mbeca cia thibitarĩ, tũmũmĩrĩrie agĩe na mwĩhoko atĩ mwana ũcio nĩ ekũhona na Ngai no egũthondeka njĩra mwana ũcio agĩe na ũrigiti. Kũrĩ andũ arĩa maratigana ihiko-inĩ, ukona thikũ ici andũ matiganaga, ndiũĩ nĩkĩ gwathire atĩ mũtingĩtigana na mũndũ mũrekanie wega. Wona mũtiganaga no nĩ ũramũrũmĩrĩra, nĩ ũkũmuohia, ndũkenda ageithio nĩ mũndũ ũngĩ, ndũkwenda agĩtheke na mũndũ ũngĩ, atĩ ona ũkona na njoragano nĩ iroka nĩ ũndũ wa ihiko. Tũgwĩka atĩa tondũ hau niho tũrĩ? Kwĩna frustration nyingĩ mũno na andũ mena ruo mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera na magetha ũteithio, no ũteithio ũrĩa marakorwo magĩeterera makawaga. Na koguo rĩ, he handũ Bible ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, expectation yothe ĩngĩaga gũkinyanĩra rĩ, ngoro nĩ inamaga. Kĩĩrĩgĩrĩro o gĩothe kĩngĩkaga gũkinyanĩra kana kĩĩranĩro kĩngĩkaga gũkinyanĩra. By the way, the right word nĩ kĩĩranĩro. Yes. Kĩngĩkaga gũkinyanĩra, ngoro nĩ inamaga. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuothe nĩ tũkoragwo na expectations. Tukĩingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na expectations. Tukĩingĩra biacara-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na ũndũ tũrerĩgĩrĩra. Hena kĩndũ tũkoragwo tũkĩhoka atĩ nĩ gĩkũhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa kana mũtũrĩre wa mũthikĩrĩria. Na hĩndĩ ciothe ona ũngĩgathikĩrĩria mũndũ ũrĩa
wĩ kĩhiko-inĩ rĩ kana kĩhiko kĩrĩa kĩna thĩna rĩ ũkoraga rĩrĩ genesis ya thĩna ũcio rĩ mostly ĩkoragwo ĩa kĩndũ kĩagĩte gũkinyanĩra kana kĩndũ ndetereire kana kĩndũ ndendaga kana kĩndũ nderĩirwo no kĩndũ kĩu rĩ so far rĩ nĩ mĩaka 10 nĩ mĩaka 15 na ndirĩ ndakĩona ũgakora rĩngĩ that relationship nĩ yathũka okorwo nĩ biacara rĩ ũgakora rĩngĩ nĩ uinvestĩte mbeca njega nĩ wĩrutanĩirie biũ gũkĩra gatene mathaa mega no biacara ĩno rĩ handũ ha gũkũhe faida rĩ ĩrakũhe hathara ngoro yaku rĩ ĩthiaga na mbere na kũ give up ĩthiaga na mbere na kũinama no kanjĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ ndaingĩrire kũrĩa itabatiĩ kũingĩra kaĩ ndambĩrĩirie maũndũ marĩa itagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria and therefore gakora ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ na maũndũ magathiĩ makĩritũhaga rĩ rĩu tũkauma handũ ha regret tondũ frustration yambagia na regret kana rĩngĩ nĩ tuge pain yambagia na regret mũndũ akauma harĩ kwĩrira ũkaingĩra gĩkĩro gĩa kerĩ gĩa kwambĩrĩria kũgĩa na stress ũkaingĩra gĩkĩro gĩa kerĩ gĩa kwambĩrĩria kũgĩa na karuo tondũ rĩu nĩ ũrona atĩrĩrĩ rĩngĩ harĩ okorwo nĩ wĩra warutaga rĩ nĩ pension kana nĩ retirement wahetwo rĩ kana rĩngĩ nĩ loan wakombete rĩ kana rĩngĩ source ĩrĩa warutĩte mbeca ciaku hatirĩ na source ĩyo rĩngĩ rĩ na already nĩ ũrĩkĩtie gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe nĩ wĩkĩrĩte mbeca ciaku rĩngĩ nĩ nduka wĩkĩrĩte rĩngĩ nĩ nguo ũrendia kana rĩngĩ nĩ kaũndũ karĩa ke ngoro-inĩ yaku na wakendete ũkĩinvest thĩinĩ wako ruo rũu rũkũingĩra nĩ tondũ kĩrĩa werĩgĩrĩire no ngari na kĩrĩa wendete gĩtirĩ ho rĩngĩ nĩ career person tawe ũgakora rĩrĩ the field ĩrĩa wetagĩrĩra atĩ nĩ gũkwamũkĩra rĩ nĩ gũgũtindĩka ĩrathiĩ ĩgũtindĩkĩte na nja gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga wa gũtangatha gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ tiga gũtuĩka mwarimũ no wathiĩ na kũrĩa nja rĩ ũgakora that opportunity nĩ very congested gũtirĩ na opportunities rĩu tuge atĩrĩrĩ ruo rũrũ twĩna ruo rĩ hĩndĩ ciothe mũndũ angĩkenda kũheal no nginya wambe ũmenye ruo rwaku rwambĩrĩirie na kĩ kana nĩ kĩ kĩgeni kĩingĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha kĩ provoke kana gĩtũme karuo kau kambĩrĩrie gũkorwo ho marakara macio rĩ na mang'ũrĩ macio rĩ mambĩrĩrie gũkorwo ho tondũ tugaga atĩrĩrĩ ruo rĩ nĩ ti marakara nĩ mang'ũrĩ tugaga nĩ harĩ anger na nĩ harĩ bitterness rĩu andũ mambagĩrĩria na kũrakara mũkambĩrĩria na anger mũkambĩrĩria na to regret tondũ to regret nĩ tũrehaga marakara macio alafu ũkaingĩra rĩu ruo rĩu nĩ bitterness na rĩu mũndũ angĩingĩra ruo-inĩ na ruo rũu rwage gũtangĩkĩrwo na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kana kwarĩrio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire andũ nĩ magĩaga na meciria maingĩ ũkagĩa to stress tũka graduate tũkanjia gũtuĩka ka depression kanjia kuona mũndũ ũrarĩ mwega rĩu nĩ ariganĩrwo nĩ gũcanũra njuĩrĩ mũndũ ũrethambaga nĩ ariganĩrwo nĩ gwĩthamba mũndũ ũrarĩ mũkenu rĩu ningĩ ndarenda ũndũ ona ũmwe nĩ atuĩka wa kwĩnyitanĩria nĩ tondũ wa maũndũ ta macio njuge atĩrĩrĩ tũcoke o harĩa tuge atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe rĩ mokaga nĩ tondũ wa broken expectations kana expectations unmet maũndũ macio mothe matinakinyanĩra no nĩ tũtigũkĩendaga kwaria ũhoro wa ihiko mũno ũmũthĩ no nĩ tũgĩciaragia tũrĩ atungatĩri na tũkauga atĩrĩrĩ maũndũ ma relationship masustainagwo nĩ love nĩ wendo na hĩndĩ ĩrĩa wendo wathama rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ wendo ũcio nĩguo ũthondekete relationship ĩno rĩ relationship ĩyo no break anytime no break tondũ wendo nĩ wehera na wendo nĩguo wakaga uhusiano kana relationship na andũ magĩhererwo nĩ wendo rĩ nĩ magĩaga na ũthũ ona me hamwe rĩ ũgakora nĩ maikaranĩtie no andũ acio rĩ matiendanĩte ona mang'ũrĩ
na andå acio matiendanĩte rĩ na situations na circumstances cia life iria ciekuo rĩ ũgakora nĩ maragĩa na marakara na maruo tondũ rĩu harĩa ũngĩgĩa na comfort hatirĩ na comfort harĩa ũngĩgĩa na ka discussion ya maũndũ marĩa ũragerera hatirĩ rĩu ũgakora rĩrĩ the best friend nĩ atuĩka the worst enemy nĩguo koguo ũgakora nĩ kwagĩa na kũgera na ngero nĩ kwagĩa na gũtigana nĩ kwagĩa na mbara na nĩ kwagĩa na maũndũ maingĩ nginya marĩa tũrona makũragana na kĩ na kĩ no nĩ tugaga atĩrĩrĩ relationship ĩngĩkagĩa na threat ya death nĩ harĩ na separation ya difaisagwo nigetha we ũgaikara harĩa na mũndũ ũcio ũngĩ agaikara harĩa mũkaranĩria mũtarakoma hamwe kana mang'ũrĩ mambe magũagũe na anga tiguo nigetha ga situation kau rĩ kana gatu kau rĩ gakorwo kahĩtũka andũ meke atĩa andũ mahote kwaranĩria na gwetha njĩra ĩrĩa mangĩcokia wendo wao ĩyo no advice by the way no Bible nĩ ratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 24 mũhari wa 18 na nigetha njoke gũthindĩkĩtie hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra mwathani amateithie nĩ amaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe twacoka handũ tũkumĩte kũrehe Ngai in the picture na rĩu tũkũrehe Ngai in the picture nĩ gũkaĩra Ngai nĩ gwĩka atĩa okay tuwe kiugo gũkaya gũkaya mũndũ akayaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũhihinye hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte handũ atĩ we ndũngĩhota gwĩteithia nĩrĩo ũiguaga mũndũ auga mũtiũke ũkai tondũ nĩ ũrabatara kĩ nĩ ũrabatara ũteithio mũndũ ũcio nĩ mũmbanĩre nĩ maũndũ nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ maũndũ nĩ mũhatĩrĩrie agakinya handũ atĩ nĩ araigua no atuĩke crushed kana nĩ araigua tangĩthira ũrĩa ekaga mũndũ agĩtuĩka helpless nĩ gũkayakayaga mũndũ akinya handũ atĩ ndũrĩ na ũteithio ũrerĩgĩrĩra nĩ gũkayaga na Bible ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio akaĩra mwathani rĩ amũteithie makaĩra mwathani amateithie nĩ amaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe he handũ tũkinyaga tũgakaya no Ngai na tũgũkaya nĩkĩ tarĩu kwĩ hĩndĩ ũronete andũ kana our young men and girls mathiĩte street-inĩ mathiĩte gwĩka atĩa gũkaya nĩ tũtuĩkire jobless nĩ tũthomire kũndũ gũkũ nĩ kũhĩtanu tũtirona kwĩna ũtheri tũtirona njĩra ũrĩa mekaga nĩ gũkaya makayaga tuoka mũtũigue rĩu tondũ twarĩria na haha thĩ rĩ twahehanĩrĩra rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya thĩna ũrĩa twĩ naguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũigua tondũ tũtiarĩtie ũguo gũkaya nĩ kuga mbu ũrĩa ũiguaga mũtumia rĩngĩ angĩhĩtũkĩra handũ agĩe na gathĩna ona kũgũrũ tu twist kĩndũ kĩa mbere abaga kuga nĩ mbu tondũ ndangĩhota kwĩyũkĩria hau arabatara mũndũ kũmũnyita amuoe na igũrũ amwĩre you can stand again na mbu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona ũteithio nĩ gũthira ĩthiraga koguo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ kwĩ handũ hakinyaga tũgakaya na tũgũkaya tu tũgakaĩra kana tũgakaya tũroretie mũkayo witũ harĩ ũteithio witũ rĩ na kiugo nĩ gĩtwĩraga ũteithio witũ wĩ kwĩ Ngai ta Kenya kana ta nation ũteithio witũ wĩ kwĩ Ngai na rĩmwe rĩ mũndũ nĩ akinyaga hau haruo ona kũng'ũrĩka no Ngai nĩ tondũ nĩ wetereire Pastor Ben woka Nairobi nĩ egũkũnyita guoko agũconnect kĩganda-inĩ wĩonere wĩra mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere wakinya gũkũ rĩ ũgakora mũndũ arahang'io nĩ maũndũ make ndagũkuoya kũrĩa gwa Kenya bathi nĩ ũraga space yani meciria maku magĩkwĩra atĩ wĩ ngoro-inĩ ya mũndũ rĩ the reality ĩka proof wĩ wrong ũgatuĩka hopeless tondũ nĩ wehoka mama wanyu nĩ wehoka mũndũ mwĩ hakuhĩ nake ũgakora ona
to kumwihoka agwethere wira ni mwanyitana nake murutithanie wira handu ha guthondeka urata ungituma mwi yake na muthie na mbere ugakora mundu ungi ni gukoni agukoni ugakora ni tondu wa hopelessness theory ukaona muturire ni wakinya mwisho milioni iri rani nayo ri iyo no wamione githie ni agithie na ni mundu utaraima muciini koguo no uri muonaga na gutiri undu ungi ureka no ngari na kirigiro giaku giothe kirari hau ugakora riri no hatuika ta mundu helpless ni turerwa atiriri mundu ni akayagira Ngai na gukaya ni kwanirira koguo kwe handu tukinyaga ugagita Ngai na hinya utekumaka no urona na no urathikiriria tondu Bible irauga atiriri akamaruta mathina-ini mao mothe ti umwe to kwaga wira tu nginya wa family to wa family mutheri nginya wa ciana iranyua dawa iyo niyo tugweta restoration Ngai agicokia ri ni ku restore na koguo ri the only kana source ya restoration ya mundu no Ngai ikoragwo attached na a higher power eniguo taru hindi yo ciana citu ciathiete barabara-ini ri ni ciamenyaga the higher power in this nation ni government so no turenda tuigue ni government na government ya Kenya ni kuri government ya heaven na government ya heaven no tumikaire ne tuigue kwe hindi ndarutaga andu na ngimera atiriri kwe hindi ikinyaga and then we riot in the spirit tondu kukaya ni kurayot eniguo ni ukinyete mwisho riu no urayotire you riot oe placard uge no nginya tuiguo no nginya tuteithike na kwina promise ya guteithio kauga ni turutagwo mathina-ini macio mothe mundu ni murwaru riki ni urona murimu uria winaguo niguo uroraga andu murimu ucio winaguo ni wonete andu makwite ni tondu waguo ni tondu wa that experience ya gukorwo ati ni uwi ndanyitwo ni cancer eno ndanyitwo ni kidney problem atie kuhona no gue mundu ucio akatuika hopeless no Bible ni ratwira atiriri no ukaire Ngai na Ngai akuhonie na ni maundu macio maundu macio matahonaga mari okuo kuma tene nimo metagwo mago conditions iria mundu aturaga nacio nginya ikamunina no ni turona atiriri Ngai ri ti mundu umwe ehereirie mago kwina andu mamukaire ugitotoria wetagwo Patimayo Bible itwiraga atiriri hindi aiguire oririe no ucio urahetukana hau akirwo ni Jesu wa Nazareth akiuga bas ucio niwe njui ingimukaira muthenya ta wa muthi thina uyu ndinaguo wonje uyu ndinaguo murimu uyu ndinaguo no tumumu uyu ndinaguo uguthira umuthi akimukaira akirwo aca uguo tiguo guthiaga we nyamaza we ni kamundu kanini we undu ungibatie kuiguo no akiuga ni njui ati ni kuri gukaya niguo na ni kuri gukaira Ngai na njigue anjehereria mathina maya mwiroreri Ngai ni egukuninira thina ucio winaguo Ngai ni egukwehereria kugirika kuu uragirika murimu ucio ri Ngai no authengie tareke heane kaundu kangi hindi ria David ri athiaga kuonana na Goliath ri kwari na andu aingi maturite mathituritwo na makenderio guoya ni Goliath muno kirikaniro kiugaga atiriri angiumiririe uguo ri they trembled baida inaga uguo ta mahuti na makora ihenya tondu kurumia gwake thi ni araiguike kuraya moyaga mathagaita mao ma bara makeoha namo handu ha guthie bara-ini magathie against makora tofauti ya andu acio ri na David ri niki to noguo tungigeria kwiyuria niki David arehire gatagati-ini gake na akigia na uhotani kana niki arehire muturire-ini wake na akigia na uhotani tugi atiriri hindi ria ambirie kuria harathia atia already ni amikete up his mind na akarora kona na kamundu gaka ri kimundu giki ri ona ngikiroraga uguo ri giki gitingihota no mwire giki nene no hinyari ndai na hinya tondu waki ni kiria ahoyaga tondu yari Mufilisti ari muhoi wa muhianano nake David ari muhoi wa Ngai riu
victory ya mundu yukagira riri no ngari niki wihokete na niki witikitie riu uyu umwe etikitie mihianano uyu umwe ri etikitie Ngai wa Israeli na nikio maratuika very specific ndoka kuri we na ritwa ria Ngai wa Israeli uria we uconorithagia irima ici turario horo wacio the stubborn challenges cirehaga maundu meri thiini wa muturire wa mundu kindu kia mbere cikweheragia position yaku kindu gia keri ikarehe kindu gitagwo shame ikarehe giconoko hari muturire wa mundu na njira ya gucihota niki ni kurehe Ngai hari undu ucio na Daudi agithie ri tondu ni kwandikitwo wega mandiko-ini ri ndathire akirite gutire gukira ni kulayot etiguo na andu aria mari nao ri no kwirorera meroreire makiuga wereke ngwire kwanja we nona size ya yaku na ya mundu uyu ni ukuona uri ukuona tarora indo iria we nacio we na ruthanju na mahiga mundu we na matimu na ngo ena indo ciothe cia bara mundu uyu ni experienced aturite bara-ini miaka 20 na gutire mundu uri warua nake gutire mundu uri wa muhota na gutire uri wahonoka koguo the stubborn challenge hari Israel yari Goliath no yahotirwo ni kana kanini kamwana kanini getikirie Ngai koguo ona mwiroreri witu agitikia Ngai na rehe Ngai into that equation Goliath no ekwehera no gukugia na njira muturire no guthie na mbere na ndirenda kuga atiriri hindi ria mundu ucio arikirie kwehera ri ni atia gwathira na mbere ni promotion ya geide Daudi promoto ini giconoko gikiehera thiini wa Israeli Daudi akigia na space akigia na kumenyeka agituika fame tondu ni gukora muturire-ini witu kuri oria mundu endaga gutuika kuri okiria mundu endaga gutuika na Amos kenda ri ni yugaga atiriri Ngai ni agutuhanda na ndagatuhandura Niko hanata mai taro mumero ria we mai ni utura we mururu eni Bible yuga mathango ma muti ucio ri gutire hindi momaga no rutaga matunda maguo hindi iria yagiriire koguo ri muti ucio ri Bible twiraga atiriri ndwitigagira hindi iria kwagia na hardship tondu wa position yaguo koguo hindi iria Goliath eherire ri Israeli matwikire positioned Daudi na family yao ri magitwika elevated Ngai akimambararia na mambararia iguru yake ria kiiba kia Goliath na koguo kuri nondu ufataraga kwehera thiini wa muturire wa mundu na nigetha muturire ucio ugie na riri no twike wa guthie na mbere tuge atiriri Bible yugaga muti ucio handitwo kando ya mairi kana ndere-ini cia ruwiri Bible yugaga uikagia merita yaguo thiini wa ruwi ru nigetha riri ndoko depend na circumstances mundu ucio udependaga na source ya ruwi ruru ya muoyo wa ruo na ni ruwi ruu na gikorwo ruwi ruu ni ruwi permanent ni kuga ati kwina a permanent hope ya muti uyu ati ni gutura urutite matunda maguo na tuge atiriri muti uyu ni muhano Ngai akoragwo akiheana tondu ugaga ni ta muti mundu ucio wihokete Ngai ri ni ta muti ucio handitwo ki ndere-ini cia mai na koguo haha no tukorwo na andu tofauti na ikiro tofauti na maciaro tofauti kuringana na uhanditwo ha position yaku ri ni ha tondu riu turarora tukona atiriri tukiaria uhoro wa pain mang'uri na marakara turaria uhoro wa withering yani mundu ni arakinya handu agatuika hopeless mundu ucio ri onena kioneki kinene ri onena kiroto kiega ri ona ko ni mundu urekaga wega ri aka give up ku ni kugwitagwo gwikatia withering ukanjiriria kwaga hinya na kio ndira turauga atiriri no Ngai hwaini wa umuthi twika rooted thiini wa Ngai twika rooted
handu ngigia na kirigiriro tuika rooted handu hatekugĩa na regression kana gucoka na thutha ni tondu muti ucio handitwo thiini wa Ngai Bible irauga ati nduceragirwo koguo nduri ndire aca muti ucio nduri stagnation ati gutire gwakora wikarite oro uguo ni urutaga matunda maguo kuruta matunda ni kuga atiriri ni turagia na progress ni turagia na value ni turagia na guthie na mbere ni tura increase tondu tugaga seed ni product ya fruit na fruit ni product ya seed koguo tutari na seed tutire na fruit na tutari na fruit tutire na seed na tutari na seed tutire na future na tutari na fruit tutire na future koguo koraga nigetha withering ikorwo kuo ri na hopeless yage na hopelessness igire thiini wa mundu ri na ni kuga ati nduri na seed na nduri na fruit nduri na maciaro at all nduri na maciaro yani we berora tu niwe wetwira cira ucio no ringi mwena uyu Ngai arakorora kona atiriri kota ngingaira geria tu one kota ngireka nguhande kota ngireka nguithie ngoria thu wa muturire waku kota ngireka mango macio nguhonie tore ndahoni na ni na mani ndari mwitikia by the way ari muhoi wa mihianano haya no ni atheririo ni Ngai kuhitukira munabii na muturire wake ukigaruruka ona hwaini wa umuthi Ngai ucio wikite maundu macio ri atwiraga ndagarurukaga niwe ira umuthi na rucio na nginya tene na tene na koguo tukiaria ri tutiraria uhoro expired turaria uhoro wi muoyo ati ona muthenya wa umuthi muthikiriria kana mwiroreri no aume hari kiundu kimuthupurite muno ahotithitio ni Ngai. Amen. No tuheane testimony ni haria tutari na matha niguo to ni tuyu uria Ngai angika thiini wa muturira wa mundu na no Ngai to ni twagia na ihinda riu ri itwega tuhoe na mundu uria aragerera maundu ta macio twaririe situation iyo kuhitukira kiugo kiu twaria thiini wa ritwa ria Mwathani reke tuhoe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia muno baba ni twagucokeria ngatho tondu watwe ihinda ria kwaraniria na gwikira na hinya hwaini wa umuthi ndakuhoya atiriri Ngai uyu ukinyite mwishoni nena kawitikio kanini na witikio we niwe Ngai witu uheanaga baba niwe uheanaga reke witikio cio utuike wa kwambiriria kuruta wira kuhitukira hinya waku nakio kirima giki Mwathani na mo maundu maya mamugeteire hinya naguo murimu uyu umuhotete nayo family no arona ati riu ni kuneka ekuneka tetari na muoyo ino ni biashara arona ati gutiri undu irathie na mbere baba ni ndaguthaitha reke kugie na muoyo thiini wa muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ndaria kirathimo giaku Ngai iguru wa situation ciothe mwiroreri aragerera na nigetha kugie na kirigiriro na nigetha kugie na guthie na mbere reke mirimu ihonio niwe baba reke kugie na kirigiriro thiini wa nyumba iyo reke kugie na kirigiriro thiini wa biashara iyo thiini wa ritwa ria Mwathani maundu maria mothe mwiroreri ungikorwo ukigerera reke Ngai amaigirire baba ni ndaguthaitha igua kiriro kiria giothe mwiroreri egukuririra hwaini wa umuthi witikire kumucokeria mahoya make na kumuteithia kuhitukira witikio wa kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen ni ngatho muno mutungatiri utuhe namba yaku kuri mundu ukwenda gukuona uyu na ni twacokia ngatho ndingiongerera undu ungi andu ni matwika encouraged na ti kubahatisha ucio ni uhoro wa ma tuhe namba yako ya thimu ni 0722 538866 is a very simple number 0722 538866 ni ngatho muno na wathio thie na wega na Ngai arotura na onake akuyuragiriria nigetha ukona ndeto cia kuhe andu ni ngatho muno uratwirorera kuhitukira Kameme TV ino ni tabarira ya humuka ikaro hau Kameme TV. You are being followed. That statement emakagia. Ona korwo ndamithoma mabuku-ini kana ndamiona movie-ini nituma ngaihura maenda ni haria ndanekora ndirikanaga ndahurirwo thimu ndikimenya kana mari thigari kana no mundu wetwire ngiroka murugano rwa ndikari
either urorute akondo kururuta ndiona rucota kukarara utari thiini. Part of story haria hahutirie muno ni ati riria ari thero gutiri mundu wa mucereire ni Angani Makire DCI ni na borithi kwanza mafuta na maji yekikirwo pengo ciakwa na riu ngirwo riu nona we this is for Ed ni thigari ka mundu mundu na weciria ni ka ni moka mena severi. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV.